Akoge na githeke sana. Koge no ramenya ni twaritie turani nake mathiko riri. Kuri uguo kwa guka wa MC Gitoero. Na kiuga andu ari othe mari ku niwe wi bia muno. Augire niwe wi pesa. Ngimera wi totora biu. Na ni ramenya yagathire we. Aya. No daunire atiriri. Kete muhithia gitio. Ndu andu ni menda kwaria. Niguo. Ni muhithia gitio. Nake twacoka thutha he mari akongerera kindu iguru. Gutire maundu maburi. Na nekire uguo. Nekire. Ari areka ate katari kio igwa ngikwira riu amenyerere make sure ni kia kindu. Aya ni agike guo. Yes. No goithanitie mwena ucio. Mundu gwitwo Ken kuma kuri uguo New York. Akomitamboni sana. Thank you. Ni ndona thank you sana. Boy child onake ari uguku. Ndakena muno mundu gwitwo Esther Garoya ona ndako na gwiciani kuthomete yakuoro nawe. Jeff akauiga nenda guthakirwo eretwo ki TB collection, TBT collection, African TB collection. Okay. No ro gugiuka ndugake make. Jora mwagi kombari ugukuona nake ndena uru. Mama Ngendo, kwerwo atia? How are you doing? I hope uko salama sana. Mundu gwitwo Fab Tamara. Joan Hair Salon Githurai ona o mari tundi muno sana. By the way, jeshi yothe ya Githurai na watambua sana na muri andu afata muno. Yes. Ndetha na riri na muhotani. Ni ndona faru we busy muno hau uguo. Mundu gwitwo mundu acagura gathanduku. Okay. Mundu wi bia-ini aretwo Ruben Megwi. Rufeni. Ruben. Thomaga andu hau ngethanaga na Ruben. Kire kwaga guku ndakiona nginya turia ni twacererwo nginya ni mugeni. Ni doctari. Dagitari. Ona dagitari ego. Dagitari dioka. Karibu sana dagitari. Josa wa B2 dagitari ego ku Dr. Endi Gathenge. Na ndona ikirite gicati kiega muno kietigitwo. Kire ndia guoya. Gicoretwo gitegwa. Ole muru. Ashina aya Ruben ndiramunyitie ketwetha na mundu gwitwo Hiramu Wanyaga onake mbeca-ini. Hiramu. Riu ri dagitari ri ekuina live kana ekwenda atia? Dagitari ndari undu atangihota. Uyu akiga maundu mothe. Atuinire igire cia gikamba. No nginya tuinire. No nginya tuinire. We. Ndakajie kuria maundu macio guku. Ona mucendu. Dagitari twi live. Mugiragia niki? Twi live. Ogogiria gwika atia? Ani nginya murajoro ta inyothe nginya mundu wa Ndarama. Haya ndanyitia muhotani wakwa mundu ugwitwo ndina muhotani uretwo Hiramu Wanyaga. Hiram. Hello. Hiramu Wanyaga. Yes. Kwerwo atia ni njitagwo Power Producer ndakuhurira kuma gwa Kameme. Gutina uru call. Na ndero no aguthuka hari #710#. Star 710 hash. Wacagura gathanduku namba cigana? Gathanduku namba 6. Number 6. Ndakahejua kero. Ade ngiri cigana? 100 kero. Ngiri igana na 12. Ndakwira Paul. Congratulations. Thank you muno. Uwe Saturday yaku ni yagira. Ni weekend yakwa yagira. Asante sana na uthie na mbere na guthaka hari #710#. No akigona undu muhuthu o guthio ugacagura tuthanduku. Hena tuthanduku tutandatu gucagura kamwe niko kena uhotani waku. Dagitari. Atiriga tutukugiragia niki? No ukariria ha dagitari. Tiwariria haria. Jariria hau guo. Kamwana ni wathera. Kamwana gatherete. Tindekanai. Ni ndiringirira ba cia andu ara guku. Nginya ingirire. Asa ndingirira. We kwega muno. Ndathi kuhituka ndaigua hapana mwago ucio ni wacika bondo ria ha. Ni kwagirire. Teregaine kuria. Wega. Turegaine kuria kundu witagwo Karatina. Na wakinyirio wega. Ndiagicirigire gututwara kuria Karioko. Karioko ndinahota guthii tondu ngo ndirai na maundu 1 2 3 uguo. O maria magikuhiririe wihia. Na nima dagitari. Kwerwo atia? Otina kauru. Ndana hamwe na kaire tukega gacwa. Rora mucendu ona twina Kioko, twina dagitari, twina kade andara meta gote. Mucendu. Aca dinamona. Na kama yena maundu mego tuhariririe.
Nire ni muthenya wa rucio Sunday na riu andu etho Kiambu kirabu gitagwo Cooking tutikire na kamwana andu ari hei matianagirira atedo ki andu ari hei ati matianagirira atiri no akeigu ona nda me ko da gukua Mira rona niwe guka gutetera ni managirira ilo igwa ona ndani kuri kuri anagirira ona ko dogo gino gino gikete ke amura jiria ko de professional ukihambu professional mona ate rucio muthenya wa rucio tutikira Cooking cio the tumagarite ni mundu tago Ndama tukaimagario ni andu metago health care pharmacy medical gas tukaimagario ni andu ingi muno na ini njata ciothe cia kirima othe tururukanite handu etago Kiambu haretagwo Cooking na ngakwendithiria wega na hotani muthenya ucio gagikwagirira akiriguo riu ndio hutie kidogo gikamba kidogo tuma tuthie kigoco akirige kihuriro ngita akiraji oji igwe kodi guoya haya twende wakatimbanye kweli ngozagane tambia zako wakatimbanye kweli ngozagane tambia zako onagutwika we mwana kewe akili ndongo onagutwika we mwana kewe akili ndongo kumelewa kunukenga naye mundu wa bata kumelewa kunukenga naye mundu wa bata ndio nawe mbia wakatimba we mana ndio nawe mbia wakatimba we mana ndina kuuma wakatimba kumbavu ndina kuuma wakatimba kumbavu anaitwa daktari yongo wapi kule kamwana wakatimbane chao kana nikukoza masomo wakatimbane chao kana nikukoza masomo naingia toyiria neoni ati naingia toyiria neoni leo yo sawa eta vivo ni kwa wasomia sekonda endene eta vivo ni kwa wasomia sekonda endene ndio nawe mbia wakatimba we mana ndio nawe mbia wakatimba we mana nadina kuuma wakatimba kumbavu nadina kuuma wakatimba kumbavu wawa iko daktari ivi manjuzi na tabia limotinga zenga ivi manjuzi na tabia limotinga zenga wayo mutu alempe pule ni kuzambaya mwako wayo mutu alempe pule ni kuzambaya mwako mukizia kana netina ungekia motoni mukizia kana netina ungekia motoni ndio nawe mbia wakatimba we mana ndio nawe mbia wakatimba we mana nadina kuuma wakatimba kumbavu nadina kuuma wakatimba kumbavu Toyota ila wanda ila saimbokai sina mesana iko kedi ewa Maria singirei hapo zoe magani kwa bua ule mwanza kuzunguka kama zini siagwa wapi kule nduko mutuko kioko kama nawe eo ne njiri maima tonya maima wana matunda iwale tu chao mesana yeye mateza kwa kativo imwana ukija mboko wambevi niko sawa lakini
Nisi Emili jam tumbala kwa nimboga yo munde mama e Emili jam tumbala kwa nimboga yo munde mama e Iye munde dali Iye munde sitie Iye munde dali Iye munde sitie Ruto Orinyongo mama meti jam chumba e Orinyongo mama meti jam chumba Emili jam chumba la kwa nimboga yo iyo munde mama e Emili jam chumba la kwa nimboga yo iyo munde mama e Iyo munde dali Iyo munde sweetie Iyo munde dali Iyo munde sweetie Jambe Koheli mandia gatatu katuyen koheli jam chumba koheli mandia gatatu katuyen Emili jam chumba Emili jam chumba Emili jam chumba Emili jam chumba Daeliwe ilipanga Oge mate Indinyo Oge mate Indinyo Ewa Serikali Daeli ilipanga Daeliwe ilipanga Oge mate Indinyo Oge mate Indinyo Outorige Indinyo Outorige Indinyo Ewa Laeli Iripanga Laeliwe Iripanga Oge mate Indinyo Oge mate Indinyo Outorige Indinyo Vauro Benamenyo Mamai Benamenyo Kamwana Benamenyo Moi abupatie Moi nini? Patia Moi microphone. Na kuna simu iko. Moi. Yes. Kulingana na ile kitu umesikia acha nikwambia majamaa wanaongea ukweli kabisa. Kwanza vile wanatamka ni kama wakale. Lakini sasa kuna mahali ameniingilia. Ni ukweli? Wapi? Hakuna. Hadi amesema ati niko na minyoo. Labda walisema kwa Kikuyu yenye sikusikia. Tumesema hiyo wimbo inamaanisha namna gani? Anasema Raeli kuna majamaa wanakujaga usiku, so make sure panga yako kabisa iko sharp. Humanizer Raeli lilipange kwetu no panga. Ndagitari waguciriria nginya thirikari. Hii ni thirikari mzima iko hapa. Riu ri hau no gutwonjithia. Hau no kumwonjithia. Maundu uguo niguo magakorwo mahana. Maundu magakorwo me makiria ma uguo rucio. Na tukiri na jesi zitagwo njata cia kirima. Mwira to mugithi one voice. Kabisa. Yini. Niguo kari hiyo. Asa mundu akigena kiria nyuaga. Titaruwe nyua Red Bull ugure ithatu ikurage. Asa. Shitwe. Amen. Iria. Eto na agare tunyuaga iria.
Oh. Iria ya bagiti. Yes. Yes. Hii ya kufungua hivi unatoa kitu hapo ndani. Hiyo baridi na straw. Hapana, hujaelewa. Na nene gaigera na muzinga. Ile unalalua. Tunakunywanga maziwa. Oyo igana akia kugira muzinga. Ya nega igana na muzinga. Mushiga. Bata musiga. Uria wa mai ni udwa ni tugeka kire tugathaka stage. Jena ke muthoni wa waja. Ozio akaigera bure. Del Monte. Nywa Del Monte. Itatu no imuhuruki. Kana tumugaire karia gaitu. Agibaga hone tatawana. Aya tetere gokona. Riu ni muthenya wa rucio. Twi kundu gwitagwo Kiambu town kila kiria tugukin. Kiambu ni wahituka thibitari wituke veterinary Shell. Kuria murari no yakiria Karioko. Hau bere next ni ho na kila gitagwo Kukin. Kabisa. Yeni. Asante. Thank you. Tugisemania rucio. Tusemania rucio. No ndigithiete ndirenda kuigua mwago ndi haja. Na mundu wanjirira muzinga ucio kamwana arauga wa mai. Ndio kinegero. Muthenya wa Sunday. Kameme kayuka mwige tukuihuragira itari ya muoyo. Lucy Wagoje. Sitarudi kuwa vile. Itahari ya moyo. Andu makahonoka, andu magetekia Ngai uyu. Ogotiri we wa kirathimo. We wa mwanya. Aratura. Tuime hamwe. Na tururumie mwehoko itahari ya muoyo kuma thinacara kinya thaa 4. Kameme Classifieds. Kentank nä itangire tambårĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi na mbemwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hura 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Kayo ka mũingĩ. Muthenya wa Sunday. Dhahabu Land Limited nĩ makinyanĩirie iroto cia Kenya ingĩ harĩ ũigithia wa mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 7 rĩu. Na rĩu magĩkũngũĩra ũhotani ũyũ nĩ maraheana ofa kũrĩ project ya Dhahabu Green City Malindi Phase 7 50 by 100 marakwendagiria ngiri 150. No rĩu magakũnengereria na offer price ya ciringi 70,000 peke yake. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town na wĩ barabara-inĩ ya Salagate Voi bypass nĩ hakuhĩ na project ya solar ya Global Lake. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũrĩma gwaka residential ona kana holiday homes. Buku plot yaku ũmũthĩ hũra 0707-177-177 kana ũcerere Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika. Kameme kayuka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kangema 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme kayo ka mũingĩ. Na jingo ĩyo nĩ ũmĩendete mũno. Kameme. Acoka kambata igũrũ wa nini. Kameme. Ni ndio yako ajigua jakĩterekete. Kayo ka mũingĩ. Hapo ukaigua manyamo ukaigua goosebumps. Ni goosebumps. Icio nĩ ndũ na Gĩkũyũ. Goosebumps. Thithi. Thithi, ngwĩciria nĩ thithi. Eka atĩrĩrĩ. Tondũ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Dr. Eddie Gathenge nĩ amba gũtũruta kĩrĩa rĩ wega-inĩ tũcokie wega-inĩ mwena ũcio. Tũcokie okuo. Kweli basi. Tũcokie wega-inĩ. Ng'ambe heane namba. Nĩ tũkũheana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Gathukia gĩũka.
Oh, Gathukia ni aroka by the way. Ndatiga akinyuta maĩ na haha. Bas. Zakaria okite mbere ya Mwathani Jesu aujagia werũ-inĩ akiugaga thondeka njĩra ciake onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩ-inĩ. Akiona Jesu mũrĩmo wa rũĩ rwa Jorodani okaga okahora Johana mwĩroreire agegete onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩ-inĩ. Kĩra Johana mũbatithie Johana akĩmwĩra nĩ ndeganĩte kũhutia iratũ kana njohore ndigi cia iratũ ciaku onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩ-inĩ. Jesu okĩte arĩ thĩinĩ wa ũtatũ arĩ Ngai na gaciarwo ta mũndũ ningĩ arĩ gatũrũme karutirwo igongona ritũ ithuothe onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩ-inĩ. Onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩ-inĩ. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ raingĩra kĩgoco na ũririkana gũteng'era harĩ ha star 710 hash star 710 hash ũcagũre gathandũkũ kamwe wĩigĩrĩre ũkorwo wĩ mbeca-inĩ nĩ mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ngakumenyithia twĩ live kũrĩa kwa Kameme FM official fan page. Hii April watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Salulu ni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boeing TV ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye Da Vinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Muthenya wa Sunday Kameme Kayuka mũingĩ tũkũihũragĩra itarĩ ya muoyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itahari ya moyo andũ makahonoka andũ magetekia Ngai ũyũ ogotiri we wa kĩrathimo we wa mwanya aratũra tuine hamwe na tururumie mwĩhoko itarĩ ya muoyo kuma thinacara kinya thaa 4
Kameme Classifieds. Makiga Building and Construction Services ni kambuni irutaga wira wa gwaka na thogora wa thi ikihuthira Makiga interlocking soil blocks. Gwaka ukihuthira Makiga interlocking blocks ni guteithagia kuhonokia besha tondu dufataraga kugura thimiti tondu ni interlocking kana co-plaster tondu blocks ici ni nyoroku. Oho gutire transport cost tondu blocks ici ithondekagwo on site ni nyihagia ihinda ria gwaka by half. No uhuthire Makiga blocks gwaka nyumba, shukuru na matangi ma mai. Uhoro makiria hura 0794 677 600. Kameme Classified. Kaya kamoringene Kameme FM. Kameme. Webo Ruaidariri. Aya mundu ni muanagia ikamwira gukuthi ni agutura akariganirwo ni ihinda etu igwirire meya maketherio warega Ngai ndurega ngoma warega muoyo ndurega mwaki warega gikeno ndurega kia undu maya mothe me mbere yaku gukena ni uria mwihoki Ngai uruga woka we ndangimaka guithuko woka ndangenyenyeka kana makio ni iraka ria remi warega Ngai ndurega ngoma warega muoyo ndurega mwaki warega gikeno ndurega kia undu maya mothe me mbere yaku gukena ni uria mwihoki Ngai uruga woka we ndangimaka muithuko woka ndangenyenyeka ana makio ni iraka ria remi warega Ngai ndurega ngoma warega muoyo ndurega mwaki warega gikeno ndurega kia undu maya mothe me mbere yaku Oraya mundu ni muhenagia ikamwira gukuthi ni agutura akariganirwo ni ihinda etu igwirire mehia maketherio warega Ngai ndurega ngoma warega muoyo ndurega mwaki warega gikeno ndurega kia undu maya mothe me mbere yaku mitambo-inĩ ya Kameme kamwingi asante sana. Hii ni uguthukire hari hasta 710 hash idare rĩara la salama yatokorwo niho munyaka waku uma guthuka ho no guthuke maita maingi uria kwahotekeka wahota kunengererio bonus ta mundu gwitwo Anastasia Wajiko wina bonus ya ciringi 30,000 nĩ ndio gutonya hari hasta 710 hash no gacagũra gathandũkũ kamwe maita maigana ona star 710 hash ukirekereria ithaa wahota gukorwo niwe ũkũinũka na mbia ciringi 200 ona harĩ ona kĩana ciringi 300 ekũringana na mũnyaka waku na wega gũcagũra tũthandũkũ tũtũ nĩ atĩ ũkũmenya kĩrĩa warĩa hau hau changamka star 710 hash Ninyonete wendo munene ma uri itonete ukimbere
wa mundu watuire ajaragia ritware yake ni muonokia ini kuraririra ndaririre wake athie ngagayo thamaki imatuko makwa mothe mathina ikamaririkana ringi kiambiriria ni kuera meia inagutura umathurite iro wa Ngai niagutura nawe na irathimo itari muthia ini kuraririra ndaririe wake athie ngagayo thamaki imatuko makwa mothe mathina ndikamaririkana ringi ririra ndaririre wake athie ngagayo thamaki matuko makwa mothe mathina ndikamaririkana ringi ini kuraririra ndaririre wake athie ngagayo thamaki imatuko makwa mothe mathina ndikamaririkana ringi Jehova Ngai wa matuini ainya ngoro yaku yothe omwende muno na meciria maku augi wa ngoro yaku yothe ugetigire na ndukamakio inya thi ndukareki Ngai ritabutha ukanegose na ugi wa mwiri andu gakenio ni thumbi ya thi wakinya iguru thumbi yo ni koma utheri wayo gatuika nduma ugetigire na ndukamakio inya wa thi ukareke Ngai ritabutha igwa manani nayo kamaigia igukirite maki mothe aguo endani ugakira igongona aciothe igatoria cia Ngai ugetigire na ndukamakio inya wa thi ndukareke Ngai ritabutha igwa mathani nayo kamaigia igukirite maki mothe aguo endani ugakira igongona aciothe igatoria cia Ngai ugetigire na ndukamakio inya wa thi ndukareke Ngai ritabutha ndukarekie Ngai kura yaria baba amwe maiga memwe wako nyumba ya kiro ya guturo ni njeo na mutuike tatu kenge unyweria ria kiro musame utugi wa Jesu Ngai ne Ngai negana Ngai na muzukani wereria Jehova muzukani ne akomorera
amũtuĩke tatũ kenge mũnyue iria rĩa kĩroho mũcame ũtugi wa Jesũ. Mũtheru ndangĩtũra nyũmba tũrĩtwo nĩ nduĩra Jesũ ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwana ndaimono amũtuĩke tatũ kenge mũnyue iria rĩa kĩroho mũcame ũtugi wa Jesũ amũtuĩke tatũ kenge mũnyue iria rĩa kĩroho mũcame ũtugi wa Jesũ. Iria nĩrĩnyuo Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ nĩ kĩgoco. Arĩa twendete kĩgoco wapi mkono juu. Na uririkana tukiinĩkĩrĩria ithaa wahota gũkorwo we nĩ ũkũinũka na ciringi 200, 300, 395, 55. Na no gwĩka ũndũ mũhũthũ o kũingĩra harĩa star 710 hash. Aririkana wagũthũka maita maingĩ ũkanengererio ka bonus ga ciringi 30. Changamka kiinĩkĩrĩria ithaa arĩa andũ makũinũka na mbeca. Tokorwo nĩwe wetereirwo gũthũka hau ha star 710 hash ũcagũre gathandũkũ kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Kĩrĩria inyuothe mwamũrĩtwo nĩ Ngai mĩnyamaro yothe mũtũka nĩgũkirĩrĩria kwanyu gũgatũma mũkaheo thũmbĩ ya thamaki gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩ kĩrĩa nganengererio nĩ Mwathani acoke thũmbĩ na njĩkĩre nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro. Tũgathiĩ ũtirĩ maitho tũgakenanĩra na Mesia mĩnyamaro yothe ndĩkariganĩra kũu no gĩkeno haleluya gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩ kĩrĩa nganengererio nĩ Mwathani acoke ahe thũmbĩ anjĩkĩre mũtu nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro. Hallelujah. Amen. Tũgathiĩ gũtirĩ maitho tũgakenanĩra na Mesia mĩnyamaro yothe ndĩkariganĩra kũu no gĩkeno haleluya gĩkeno kĩnene gĩkeno nyingĩ kĩrĩa nganengererio nĩ Mwathani acoke thũmbĩ na njĩkĩre mũtu nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro. Kirĩrĩria ma nĩ kũrĩ umithio ndamaca theru
mutigecirie Jehova ndaiguaga kana mwicirie ndangĩhota kũmũteithia inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩta ũkanjigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna baba we ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Jehova arĩigana mwahingia watho wake na mwathĩke mũrĩa thamaki mwĩthĩno na moima thĩno mũgathamaka rĩngĩ thamaki-inĩ wake tene ona tene. Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩta ũkanjigua ningĩ ũndeithagie na ndeima thĩno baba we ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na tũkĩnĩkĩrĩria ithaa gũthũka na ihenya harĩ ha star 710 hash wahota gũkorwo we nĩ ũkũinũka na kĩgĩna kĩnene ta mũndũ ũgwĩtwo Amos Ndegwa amenyithia gathandũkũ gaku wakora kena 65,000. Congratulations. Na ũkona gwa Kameme Kayuka mũingĩ ithaa rĩtanainĩkĩrĩra ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Asanta. Jordan College of Technology Thika nĩ maragwĩtĩra grand intake ya mweri 6 Mei mathomo-inĩ ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, tire driving na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ ya Jordan Towers Thika Town o mũthenya wa Sunday. Kameme Kayuka mũingĩ tũkũihũragĩra itaha rĩa muoyo. Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itaha rĩa muoyo andũ makahonoka andũ magetĩkia Ngai ũyũ ogotiri we wa kĩrathimo we wa mwanya aratũra tuine hamwe na tururumie mwĩhoko itaha rĩa muoyo kuma thinacara kinya thaa 4. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Welcome back. Ningetwo Mr. P. Wangari wa Macharia. Kameme. Itewa kama mwana wa Jane na leo sasa MG Sounds arajira niko ndani sana. Na hiyo kigosho imebamba sana. Nitanunua lunch. No andũ maranege na maraiga atĩ kĩgoco ũtũsamithagio kane. Na nĩguo ndĩona tũinĩte. Kana nĩ atĩ achawa kale. Mũthenya wageria ithaa igima. Really tried. Ithaa igima. Aina kĩgoco ithaa igima. We anga ndũkũroraga kĩrĩa thaa yaku. Anga nĩ ndagĩka 30. Ona ti ndagĩka 30. Mũthĩ ko nĩguo tũrathi kũrĩa tuthiaga rĩ. Gĩathi direct. Ũmũthĩ ũrathi kũina kũ? Haya, ũmũthĩ ndathi kũndũ gwĩtagwo Wolf's Lodge. Na nĩyo yetagwo former Riviera ya kũndũ gwĩtagwo Marurui. Iyo ĩ gatagatĩ ka Marurui stage na Kahawa West harĩa bypass. Hau nĩho tũrathi kũina ũmũthĩ. Koguo ĩtagwo Wolf's Lodge. Ĩtagwo former Riviera. Gwĩcia nĩ mũranyita hau ũguo. Ũguo tũgomane kũndũ kũu ũguo hwainĩ tũrĩe ndaci tũine tuoshe. Yes. Ithuĩ twĩka ciothe. Nĩgetha mũtũrĩre ũgĩikare. Ũyũ mũtũrĩre tũrenda amapuresha. Mũndũ ũngĩenda gwĩtĩra kamwana wĩra. Mũndũ ũngĩenda kũnjĩtĩra wĩra namba yakwa nĩ weno 0790 073 956. Yes, taru. Niĩ kahora. Kahora. Okay. 0790 073
956 na noyo ya M-Pesa ni jira gacirika kwa wugiwa no arathimo ne mahunjio macio Bishop ni acoka gabe kire na thiini nake agecokaria ngatho no ukiikia kindu koguo 0790 073 956 yes na ungita ukorwo githomithio music kindu gitagwo guitar keyboard drum set waura na boyo vocals ni kunyitana ni gukorethera more about that ukorwo na thukuru wetagwo Transpose Music Hub na ni degree director waku manager etagwo Danko kana MC Mokofu kabisa ile kiario hale tukuria mwana wake yole ukaitho muture-ini jeshi asante sana na wewe rada sikiza tune tumada mo N kore 23175 na gutuma ni free dori kidu urarego na watu mani gutumira ndumiriri kuma kwa Safaricom ina ndeto makiria tumada mo N kore 23175 na gutuma ni free dori kidu urarego wewe rathi kuinako gutire kundu ndiraina no kumacokeria ngatho ni gututhikiriria kuma ria cihandire thainya inya thainyanya kamera ni thank you na tugicemania muthenya wa Monday no kuria Facebook jitagwo Wangari wa Macharia TikTok Wangari wa Macharia tucemanie ku Manifall na ni ndema follow na weekend njega tucemanie muthenya wa Monday kuria Kameme TV kabisa thank you nyinyu othe mwatwirorera kuria gwa Kameme FM official fan page kuria to gutwaragwo na mundu gwetwo Muthoni wa Wanja aima chonjo garajira ona nyu mwatwandikira kuria gwa 20014 ngatho cia mwanya na Ngai amurathime muno makiria mundu gwetwo gathukiri nika ne kwenda twendere no ruithare ra nyoni atiriri no turira mathaa make tareke tobi na ithaa na rwimbo rwa riri Ohigane design ya ithaga ria ngoma newe ndiroka hariwe Ohigane design ya ithaga ria ngoma maheni ne version iri hana mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute